Umereria niokorekia rugendo, umereria niokohotana, utigaire ohanini gokie weyonere maundu mega. Umereria niokorekia rugendo, umereria niokohotana, utigaire ohanini gokie weyonere maundu. Kindu kiria ndekire ri ni ndiumirite mitandao-ini nigetha tucokanwo na ize tondu ona mbere-ini ni ndamutumanagira ngamuna ni ndikienda tucokanwo no ni he kaundu ndirenda tuikare thi tucire kwiragwo muingatwo na kihoto ndacokaga no muingatwo na njuguma ni acokaga tondu ni ri tieze tukuhitanitie nake aca ni aratamoka kurugama haha gatagati na muturiro wake na mutumia wake no uguthiaga na mbere na mere nioka anyitirira haria na ndire undu nyendaga gutheria kuga atiriri tini ndagituraga ndeithagia muthuri ucio aca onake no athia na hau akona kawira na agakiruta na agakiona mbeca onake agakindeithia na agakihota guteithia family yake no ngwenda kuga atiriri ndakorire muthuri ucio ethi tugiteithania gukirania niona tio mathirikanirie ni ndarutaga kiremba na matua makwa na ndatuaga ni undu wa riri hindi no yothe ngunegena ri heze ni mukurino mere ni mukurino ngiona kwagita mukurino no mungiyumuria orie bare no niki kwagita muthinjiri ono omwe twina mabishop thiini wa ukurino twina makibishop thiini wa ukurino twina mapastors na mareverend kwagite mundu ungikorwo muthuri ucio murie he mukurino witu niki gwathie na mbere uria ahe kiugo ri nikirahonirie ngoro yakwa nake bishop JJ ri arahe kiende gia kuririra aranjira rukuma umuthi na akoretwo ahoire riu thaici mahoya no makinye no thaici riu uguo ndirahanaga ona ngitinde ukihoya mahoya mahana ati matingeiguika ona ngikorwo ringaga ciama iriku matingeiguika tondu thaici ti mahoya ndirabataraga kiugo njigue muturire wakwa ni wagaruruka. Rucini rwega mwaraho miega hwaini mwega o haria hothe urakirorera uri kana mathaa maria uri tabarira ni umiriria show njitagwo Sadi Muigai muthenya muthenya mwega na Ngai ni turathimite na mbura utuku wothe koguo tugacokia ngatho na nyona ri kimenye ndakurehera mugeni na mugeni twakite rugano nake haha na ni atuikite murata wakwa muno na ni akoretwo agitirendi muno nenda-ini kana cio kinyaniria na ni etetio muno tondu njuritio hey mugeni athire ku ndwite mugeni na ni ndimucaritie nigetha atwire meri matatu na koguo niwe welcome gukomiriria show nigetha tugeithie karibu sana Meri ni wewe cio ni woyo wagiuka andu ani makoe ndingiuga batikoe no tamaririkanie yes ndamugeithia eroreri wiyumiririe show nitukire guku nigetha twaranirie meri kana matatu kuringana na uria Ngai witu egututeithia ni mukoretwo mukigwa ngano ciakwa nyingi kundu kuingi na ndirona wega tondu kundu guku ndambiririe rugano rwakwa although ndiakoretwo theretie maundu maingi maria mukoretwo mumenyete na ta eroreri aumiririe show marakiuga ni wega ona guku ndaheandirie uhoro uyu ri nduike wa gucoka na ndigetha heane uhoro makiria nigetha aria matari marakinyirwo ni uhoro uyu magie na uhoro wa kumenya miri no miri umite ku miri nigetha akinye hau ni atia gwakinyite tutigucokera maundu to tutigucoka na thutha tondu ni mukoretwo mukiona maundu maingi no kuma haha ni gutwarithia uhoro na mbere na tumenyete ni atia Ngai witu arenda na mundu gwitwo miri na twamenya ri na tumenye o mundu we wikarite hau o mundu ni ari kamuturire gake o mundu ni ari karugano gake ni atia wirutite na miri ugikara muikarira wa muthemba uriku hau wikarite ni atia wonete no wende gwika sikoteirire kirwo ni miri haya ungiruta miri mahitia atia thiini wa undu ucio hihi uronire miri agika unginyita miri guoko atia gatagati-ini ka maundu macio ndugikare hau mwiroreri nigetha ututhikiririe na wiigue uria tukite gukwira
Matogekena muno. Niguo. Karibu sana. Tweka rugano ri. Ni ndu agithire no githie. Ni ndathire. No ringi na ringi ni twaranagiria. Niguo. Na hindi iyo ratire ndi muno mitambo-ini ri. Na ni no ngubuataga. Ni ndagubuataga muno. Ngathie TikTok, ngathie ko. Na andu aingi makanjira ati twitemire we ni acamukire ndu mwite ithe mutirari nake. Sati ndu mwite. Na mami aturaga njiraga atiriri. Hindi indathire mama maguta-ini ri. Rikio ri. Ni rimbaga. No indathire retiriagwo immediately. Ritikagio kanua rikio haria karai. Riambaga rikarutwo. Rikaigwo handu rikahora. Kaibuka. Riahora ri. Hindi iyo ni ukota ku enjoy. Niguo. Indathire aku. Na gwiciria at that duration of time. Ngoretwo ngikwirorera na ni uthiete channel oci nyingi ngagubuata ngaguthikiriria na nie ndituagira mundu. Niguo. Koguo ndendete indathire kiatia. Nyambere ibuke. Ithe tihorete. Na andu magakorwo makindindika muno. Na ndirauga atiriri ni ngumwita nigetha atwire atiriri. Indathire ni rikurumika. Niguo. Ukinyetio horo ha. That means ndirenda tucokere ona rugano rwaku tondu andu ni magikuwi oi ndeto ciaku haria hakinyite. Na hindi mwe ngithie TikTok niguo ndonire bump. Meri wa heze tondu eze ni mundu uikaine muno ni baba witu. Na koguo hindi iyo twekaga rugano ri ngihotire gukuria muno ithe wa ciana ciaku kiki tutiakinyire hau. No riu haha woka wearia ri. Ni ndagerio na gukumenya muno makiria. Na riu tondu we haha ri. Wa mbere ngwamba gukuria kiuria kimwe. Thutha wa maria mothe wagereire ri. Ni haha kinyire. Muthenya umwe ugiakia kamera. Ukiuga today is today. Niguo. Tondu ni muturire. Nima. Kwenda gukwira atiriri. Ni kuri gweterera mundu etagirira. Na weterera ri kwi hindi Jesu we mwenyewe ndeciragia ni etekirire nigetha oke arute muoyo wake nindu wa ng'ondu acihonokie na ni undu wa ithui. Na hindi ri okire ri nionire minyamaro mingi muno kugerera weru-ini, kuhuta, kunyota, akiona maundu maria mundu ageragira. Agicoka agikinya handu akihurwo agikuithio mutharaba akirorio Golgotha. No atari aramba guthie Golgotha ri nionire maruo maya ni mamuingihiire muno. Agithika mugunda getagwo Gethsemane akirira akira Ngai koro kwahoteka baba njehereria gikombe giki kina ruo. Ndaugaga uguo tondu ndauma mutindike. Ni kuri hindi ukoragwo ugietha thayo ukomiriria ni thayo urageria gwetha no ukona thayo ucio nduroneka ugakaya ona hatauma no horo wa gukaya ukaugiriria ugakaya riu ukauga haria hakinyire Fatima akuga asa naigua andu ni kuhituka marahituka na niona ningiikite Jesu muru wa Daudi njigwira tha ndakinyire hau. Thutha wa gwetha thayo ni waga ngikinya handu hakuga riu Jesu muru wa Daudi njigwira tha na ngiguirwo tha na ndimuiguire tha nikio gitumite Ngai amenyithanie thi yothe na andu magakorwo manyitite na njira ingi na andu marataukwo mirino. Ni kuri andu ingi manaingira thiini wa mitandao mundu akaheana uhoro kuringana na andu aria wakora njira iria makwamukira nacio. Tondu reke ngwire okorwo gwi kundu kwega ni mitandao, okorwo gwi kundu kuru ungigurukira ni guku mitandao-ini tondu ugucemania na mundu wina stress ciake aroria angiguite kaundu akambiriria no ngiambiririo ni mundu wa mbere na gukuruma ario othe megukorwo magiuka maragia uhoro wa irumi. Ungiambiririo ni mundu ari icigo njega ciaku aria meguka thutha-ini ucio mokaga makiaragia cigo njega. So ndirenda kuga atiriri kwi mundu ikarite na hau akiuria ni onani no nyumire ukiumira ukorwo wibangite wega ni tondu guku ni kuri o maruo no ruo ruria ndaiguite ri nigetha njuke njarie ri ndingirarugerekanirie na ruru ati rwa andu kunuma ruria ndaiguite rwari rukiru koguo nie ndiamakaga ni andu uria mekunuma tondu wa mbere ngwambite kuigua ruo rwakira riu nie ngiuka
nĩ ndetagĩrĩra o ũndũ o wothe no ũhanĩke, nĩ ndetagĩrĩra ũndũ wothe no njĩrwo, tondũ nĩ ngwambĩte gũthagathaga ngoro yakwa na ruo. Koguo andũ arĩa mokire rĩ, moka kũnuma rĩ, matiandurithirie, tondũ nĩ ngwĩharĩrĩirie gwĩkĩ ũndũ kĩngĩkĩka. Na Ngai nĩ mwega, tondũ andũ arĩa manumire no macokire kũnyenda, andũ arĩa mambire Jesu no maugire ũyũ ararĩ mũndũ wa Ngai. Rĩu koguo rĩ, niĩ ndĩna thayũ, Mwathani harĩa nginyĩtie, Ngai wakwa nĩ ahete thayũ mũingĩ mũno, ndĩrakaigua kũgoca kuma hĩndĩ ĩyo wakinya mũico rĩ, harĩa hakinyire ũgĩkinya mũico, rĩu nĩ ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ wa-expectaga kana weciragia atĩa hĩndĩ ĩyo? Tondũ hiyo nĩgetha ngakinya mĩkandao-inĩ wĩruo-inĩ na ruo rũu nĩrũmĩra. Mũini wa rũmba aigire ruo nĩ rumĩru, he ruo rũngĩ rumagĩra, rĩu nĩ ruo rũrũ, gũpambana na ruo rũrũ. Nĩ maũndũ marĩkũ wa-expectaga hĩndĩ? Okay, nĩgetha njũke mĩtandao-inĩ nĩ gũtirĩ ũndũ iterĩgagĩrĩra, nderĩgagĩra ũndũ o wothe no wĩkĩke. Either no njarie nyitwo njikio njera, either no njarie hũrwo, either no njarie numwo, na gũtirĩ ũndũ ndetigagĩra, tondũ rĩu ndarĩ thĩ ya kwaga gwĩtigĩra. Na harĩa ndakinyĩte nĩ ndaiguire ruo rũu nĩ rwakĩra, ndingĩkira rĩngĩ, ngĩigua ndigũkua. Reke ona ndakua ngwe andũ makĩmenyaga atĩrĩrĩ, he ũndũ Mary ekugĩte, ngĩmenya niĩ ciaigana nĩ ciaigana, na ngĩtua matua. No itanatua matua rĩ, nĩ ngwambĩte gwetha thayũ, tondũ mũthuri ũyũ gwĩtwo Hezedongo nĩ ngũmũtũmanĩire makĩria ma maita 10, ngamwĩra nĩ ndĩrenda tũikare thĩ, he ũndũ ndĩrenda twaranĩrie, na ngakorwo ngĩaria ciugo ici na nĩcio ndĩraria nginya rĩu. Nĩ ndingĩenda gũcokanwo na mũthuri gwĩtwo Hezedongo, ndingĩenda ũhoro witũ mũtũrĩre wakwa na Hezedongo rĩngĩ. Hau Ngai witũ endire hakinye nĩ hakinyĩte. Macio nĩ matua ma Mary we mwenyewe, matua ma Ngai. Tũtingĩhota gũtua matua ma Ngai, tũrauga atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai thĩ witũ wĩkĩke. No korwo nĩ matua ma Mary we mwenyewe, niĩ mũrũgamo wa Mary nĩ atĩ niĩ ndingĩenda mũthuri ũcio hakuhĩ. Hĩndĩ ĩyo wakinyire hau nĩgetha ndikwenda kũhũthĩra kiugo atĩ nĩ kũmwanĩka, nĩ tondũ arĩ mũthuri waku. Na as long as nĩ mũikarania na mũndũ even 2 weeks, 1 month, hena wendo. Rĩndĩ mũngĩikara ũguo mũthenya ũmwe mũrĩanĩre gathani gathire, you know, mwĩhumbĩre mũrĩngĩti ũmwe hatarĩ na ũndũ ũramũnyitithania. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ mathĩna hihi mokire thĩinĩ wa mũciĩ ũkĩona upkeep hihi nĩ kũhinyĩrĩirie, kana nĩ wĩra wathire ũkĩona ũrĩa tondũ nĩ wakoretwo na ciana ici kwa ihinda, ũka make sure ciana nĩ irarĩa, ciana nĩ iraikara nyũmba, koguo nĩ humbĩre, hena iburi, hena shelter, hena irio, na ona no mathomaga. Hihi nĩ handũ hakinyire ũgĩtuba ũkĩigua now I can't take it anymore. Nĩkĩ kĩratũma age kũingĩrĩra ũndũ ũyũ, you know, mũnyitanĩre? Kana hihi rĩ, nĩ kwenda wendete mũndũ ũyũ makĩria, ũkona no tũcoka no we ona ndwarĩ na thĩna? Kĩndũ kĩrĩa ndekire rĩ, niĩ ndiumĩrĩte mĩtandao-inĩ nĩgetha tũcokanwo na Heze, tondũ ona mbere-inĩ nĩ ndamũtũmanagĩra ngamwĩra niĩ ndingĩenda tũcokanwo, no nĩ he kaũndũ ndĩrenda tũikare thĩ tũcire. Kwĩragwo mũingatwo na kĩhoto ndacokaga, no mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga, tondũ niĩ rĩ ti Heze tũkũhĩtanĩtie nake, aca nĩ arata moka kũrũgama haha gatagatĩ mauga nĩ tũkwenda gũteithia mũthuri ũyũ, no tũkĩmũteithia one condition, twehererie mũndũ ũyũ handũ harĩkũ haha. We ndauma na kiugo gĩa kwaria tondũ we akuma thĩna-inĩ na arenda gwĩka atĩa, gũteithio. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ, nĩ ndendaga kwamba kũigua matua ma kanua gake we mwenyewe. No niĩ nĩ ndatuĩte matua atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndahotire kũndũĩrĩra hĩndĩ ĩyo andũ aya mekuga njeherio rĩ, hatirĩ mũtũrĩre wakwa na mũthuri ũyũ. No he ũndũ njokeraga maita maingĩ ngauga atĩrĩrĩ, niĩ Heze tũtioyanire na kũu tũkĩhikania tũgĩikarania, twanyitithanĩirio kĩgongona-inĩ. Kerĩ, he mwana twarutĩirwo igongona. Nĩ ndendaga kũmenya atĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ rĩ, tũngĩgĩbunja atĩa nĩgetha ũhoro wakwa na kĩgongona gĩkĩ na Hezedongo gĩkinye mũico, nĩgetha hote kuona njĩra
riu ri uhoro ucio ri ni wangiaga muno tondu ni ndirenda atiriri undu guo horithanio na muthuri uyu hatakagia bara tondu ni ngwambite gucoka kwi mutungatiri uria watunyitithanirie ngamwira atiriri maundu ni wona uria maikara na ni wona uria kwahana riu undu uria ingienda ni atiriri njohorithania na muthuri uria nigetha nie hote gwiturira muturire wakwa ingiona muthuri ri no hike tondu ndire muohe ni watho no uhoro uyu ri ndingienda kwihia kigongona kia Ngai anjirire ati utagoka na muthuri ucio haha ndimuohorithanie ri we ndukona muthuri na gutiri undu ungikika iguru ria muturire waku riu undu ucio ni wangiaga muno ni tondu wa ciugo iriku iria riu ndendaga njikare thi na muthuri uyu tuohorithanio uhoro uyu we athie tondu we ni agicoka gwake na nie ndige nyathi hote gutwarithia muturire wakwa na mbere riu ri ni akiregire riu ni undu wa kwaga guthikiriria iundu icio ri cia ndindikiriirie thie nganirire nikio giatuma nginye social media ini ndakinya kwanirira ndaria ciugo iria ciothe ndaria ndito na huthu maundu no undu uria njugaga na andu aria othe makoretwo mathikiriirie ni ndindaingira mitandao kuruma heze asa ni ndire ndamuruma no horo wake ni heanite wega properly koguo no hakorwo hihi on the other hand no wendaga okay we mutumia wa keri koguo kuhikitie we mutumia wa keri ndenda tucokere ndeto icio muno no ciuria ni ndenda gukuria no hakorwo bado no wendaga atiriri ni athire na gicoka gwake which ni gwake mutumia uyu ni wa mbere na ni gwake na no acokia angienda tondu ni mundu mugima na no ikiuria ngika na ni kihoto no ukorwo atiriri no nduyona ndamutete na igå ndä ndenda kä ria gäko kä ro kä raha no korwo bado no wendaga andå mamenye ũma wa mbere niä rä ndahikio nä hece ti kå hithahithä na andå aingä nä moä nä ndä må tumia wa hece na kila mahali tiga nä harä a itendire gå kwä ra ona hä ndä ä yo twarä nawe niä ona å ngä ingä rire mitandao-inä yakwa yothe nä ndä hä taga mä rä wa hece ndå na ti riu ndambiriria kwirita miri wa hece ndumu na ni andu aingi ni maranjui tiga riu no ringi korwo itoikaine ndungihota kumenyeka kuri andu othe thaici ni hindi ndirahotire kumenyeka kuri andu othe riu ndambiriria kwaria na ndagi trend na kiundu kiu andu aingi ri 90% ni maroi ndi miri wa hece tondu kila mahali haria hothe hece akoragwo agitwo ni twathiaga nake uyu ni mutumia wakwa family-ini yao magithie kundu ndi hau uyu ni mutumia wakwa koguo ri na arata aingi othe aheze ni moe ndi mutumia wa hece koguo ni ti andu ndendaga kumenyithia no ni kwenda ndendaga kwiiturura na tondu ni njagira kwiiturura haria hekubatie ri riu ngimenya uyu undu nguugira haria utagiriire nigetha kiundu kiu kinyume thiini koguo ndiekaga uguo ati nigetha andu mamenye asa ndorio kiuria kiu ni undu wa 10% ani no gokire tugika rugano no ndiamenyire hau hangi koguo he mundu hihi wendaga akinyirwo ni ndeto icio of which no we uguo wekire riu ri no akirekereria no kira rucine no arekereria mitambo eoni ni undu uriku hihi meri wa kuhinyiririe muno kana wa kuhotomirie muno after uhoro wiriera-ini na ni undu uriku wa gwikirire hinya okay ngwenda kwamba kuga atiriri o mundu ndwi woni wa mundu ni tofauti ni kuri mutumia wikarite hau ndari na muthuri no ni ari na muthuri no hihi akirutwo gwake ni mutumia wa keri na mundu ucio ri aturaga na ruo ni tondu uria ekirwo hihi ni mutumia uria wahikire no andu makiamba kwaga kwa understand atiriri miri ahikari hece ti guti ateire mutumia na miri ahikio ni hezeri miri niwe woka guteithia hece na family yake kamuira tuingiranite andu mamenye hari eriri ni twagiana na andu guku mitandao-ini tondu he ucio uma na ruo riu oka ambiriria riu no arumanire kuringana na ruo ruria aturaga na ruo tondu hihi ni athukiirio mucie hihi ni mutumia ungi uria yarie ta miri guku uguo mitandao-ini koguo mundu ucio nduka expect ati gwikiugo angikwira kiega riria waingira guku mitandao-ini na enda kwira atiriri mundu wa mbere angiambiriria kurumana
ona aria angi maricoka guka hau thutha mariuka makurumite tondu thaa ici reke ngwire twina macingo matha aingi muno thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na andu aingi matituikite macingo matha tondu matiahikite angi mahikite magateo mateo gukoywo mundu ungi riu mundu ucio arona aragerera maisha ma ucingo ni mundu ta Mary wokire akiingira mucii wake akimweheria akimutua single koguo ri ndikio urona akiuga ukingirwo atiriri ingira maica-ini ma ucingo na witume utige gutinda ugituhe muceneneko ona ithuĩ nĩ twateirwo no mundu ndaramba kwamba kumenya atiriri yes ni wateirwo no ugiteo ri kana uria kwahanikire ri niki giathire tondu o undu ukioneka ni uri muthingi waguo muthuri uyu ndeguteta mutumia wake na muturiro wake na mutumia wake no uguthiaga na mbere na Mary nioka anyitirira haria na ndire undu nyendaga gutheria kuga atiriri tini ndagituraga ndeithagia muthuri ucio aca onake no athia na hau akona kawira na agakiruta na agakiona mbeca onake agakindeithia na agakihota guteithia family yake no ngwenda kuga atiriri ndakorire muthuri ucio ethi tugiteithania gukirania niu nani ri ni undu wa wendo na ndona muthuri ukunyenda ri ngiuga ni wega ndimwende na nyende family yake koguo ngimakombaini othe na muthuri na family yakwa ithuothe tugitonya undu-ini ucio tondu ndiuma no ndu ungi nyuma naguo meciria-ini makwa tigutwarithia muturire witu na mbere no riu ri uria gwakihanire ni kwahanire na ngoro yakwa ni itikirite ati maundu macio mothe ni mahanikire na Ngai witu akoragwo anyitite muturire wa mundu kiambiriria ona kirikiro na ni ndiramenya maundu mothe ni mekwagirira riria kwarumanagwo ri ngoro yakwa no yainamaga tondu ni ngumenyete maundu maria na hihi andu aria mekuonete ni ndathiite guthukia mucii wenene niere ni ndiretaukwo ni ndiguthukitie he undu ngwikaga uria gutumaga mucii uyu uthie na mbere na kurugama no ndungigirigiriria mundu kuona woni-ini wake we mwenyewe na ni undu wa uhoro ucio ri nikio gitumite rugame aria manumaga ri umuthi nio maranjira Mary rathimu ndiratonya message ni ngakora Mary rathimu Ngai agutware kuraihu Mary Ngai agwikire ni twaku understandire Mary ni twamenyire uhoro waku Mary tondu andu ni mathie riu makinyitaga o kahora no kiambiriria haria niho hari na thina haha tuoka gukinyia uhoro riu gatagati na haha turoka kurikiriria riu niguo andu moka makieragwo Mary niki arauga Mary ahana tatia andu mamenya ni undu wa guthie na mbere korwo ni ndakirire riria manumire ri matingiramenyire Mary no tondu wa guthie na mbere na kwaria ni maraumirire makimenyaga Mary koguo ri mundu ucio ni magire ku understand amwe ao tondu ungirege no elaborate wega muno uhoro ucio na ni undu uri kuhiwa gwikirire hinya tondu thutha ucio ri no ndakionire maundu make moka makiohoraga na ngona ni uragia na hinya okay ni undu uri kwa gwikirire hinya wa kwendelea okay ni ndambire ngika atiriri na aya ni maria aya ni manuma matino guthie na mbere ni kwenda gukwira ni ndakinyire handu nginya ngiririria gukua ni tondu woria maundu mandindikire andu aya matira understand ruo ruria ndina ruo ni marigire kunierewa uria ndirauga matirenda guthikiriria ciugo ciakwa marenda guthikiriria ngoro cia uria iramera ngikinya handu ngigua gukua nona hau ndakinyeire gukua Ngai nake akindumanira nie Ngai andumanira na njira magegani ndatumirwo atumia a murimo atumia 30 marugama nanie mundu arakorokeria mbia agacoka agakuhe ciugo cia gukumiriria ukona ni kuri na muturire ungi na gukumbere urathi mundu akarugama na mathina maku Jehova Ngai aromarathima tondu tikiriko twari nao mathimaga thukumire nigetha maheage mbia ciao no ni atiriri Ngai uri urathimanaga amarathime muno gukoretwo nyitireire Mary ihinda riu iritu uguo Jehova Ngai arokuonekanira ndona athuri ega a murimo maranyitirira mundu arakuhe indo ciake ategutinda akiuria ni naku hindi wa rutire nginya gitambaya ni riu ndakirigirwo Ngai hindi no gukorwo hindi yo hihi ni andu aya mokire tu maguthinikania tondu he haria mundu akinyaga
haria mundu akinyaga ni ona tio mathirikanirie ni ndarutaga kiremba na matua makwa okay na ndatuaga ni undu wa riri hindi no yothe kunegena ri hezeni mukurino mire ni mukurino ngiona kwagita mukurino no mungiyumuria orie bare no yeah niki kwagite muthinjirio no mwe twina ma bishop thiini wa ukurino twina ma bishop thiini wa ukurino twina ma pastors na ma reverend kwagite mundu ungikorwo muthuri ucio murie he mukurino witu niki gwathie na mbere okia njurie mire niki kurathie na mbere anjikarie thi nesta muthuri ucio tuikare thi tumenye bare ino uria ingihorerio ngitua matua nigetha ndimoni ni ndire mukurino na kiremba ni giakwa njohete mutwe wakwa na matua makwa na ni ndamatwarire kiremba na ngimatwarira mutwe wakwa ngukiruta riu ndiohe nigetha mamenyage kuma riu kiremba ni giakwa in the body of Christ ithuothe turi wa Kristo no ukorwo onacio okay akorino ni makira matire na wira wako kiguthire kiugo kiu ona even in the other bishops ayage tutiri akorino he mundu hii wendire gukinyira ukuria dada haria hakinya riu haha mundu ekaga ugu ni ngwenda kuga atiriri akristiano riu anga ni mahonokire muno muno magikira Ngai akristiano ni ndirona wiyambararia uria riu wina andu matuko-ini maya ti atugatiria aria turari nabo na nikio urona nginya ciana citu ikirega Ngai tondu thiini wa Ngai ni kwagire wendo tondu Kristo witu ni wendo mathani 10 mohithanitio ni kiugo wendo koguo ni kwagire wendo thiini wa nyumba ya Ngai ni gutire mundu wanginyirire kunjuria dada witu ono korwo ndire mukurino ri haha ri ndugerete njira njega ndikimwire ati ndagira haha ni undu wondu no ingikirwo uri maundu maya no meke atia no makinye mwiso ni ndire mundu wanginyirire ndire mundu wanjuririe kiuria maikaraga ekuria mathekage na ndikio wona Jesu areherwo mundu orarogoya ona arehetwo ati na ni athaitha gwake oi tohonerie mundu uyu erire andu acio maikare kando no niki onire andu acio maihuritwo ni uhinga mendaga kumenyekana Jesu uyu no ahote kuhonania nikio Jesu amerire ikarai kuria kando akioya mundu ucio akimutwara haria keherine nigetha amuringire kiama wiki andu aya mone uria Jesu angika no matia murehete hau na njira itagwo wendo mamurehete na undu wa kwenda guthirikia Jesu na mone kana ciama icio arero aringaga ri kana no arike andu maihuritwo ni uhinga thiini wao magituaga Kristo no ni uhinga wi thiini wao butindu magigutia koguo thaisi no ugiatiriri in the body of Christ gutire na kunyitanira gutire no ni gutia wagwa irimo gwe ni gutia mutungatiri witu ugwitwo JJ Gitahi tondu ona maundu mothe maikarite uguo nibe urarugamire nani mundu uri ungi ingitia muno makiria ni mutungatiri ugwitwo Bishop Joshua ni mwanake munini muno no niwe wahota kuhoreria bare yo tondu niwe manjiria asa miri maundu maya ni makira na riu to ni ndona riu no ambiriria gwikira nginya mibuto asa riu maundu maya ni too much riu ni ngumenya uria nguhoria na niwe urahoririe mwaki ucio ingikauma ingigatuika ni ndathie kanitha kwa JJ na ni ndatiga gwikira nguo icio he wira ukurutitwo ni mutungatiri witagwo Bishop Joshua na niwe warugamire na undu ucio na undu ucio ugituika wa kwagirira koguo hatiagire umwe no riu hatiagire umwe Joshua ne yumeririe ni thutha wa maundu okay ni thutha riu ndirario riu wa guka kuruta nguo nigetha ngakinya kuruta nguo ndue matua ma guthi kwa JJ wow he channel iho ndironaga YouTube iretwo cosmological argument whereby mundu ucio na gibindi kiroka atiriri ageta mutungatiri kowe bishop kowe reverend kowe apostle na kiuria kimwaroria does God exist ati Ngai ni aturaga muoyo of which the Bible says no kirimo kiugaga gutire ki Ngai gutire Ngai thiini wa undu uyu ri
tondu wanakorwo wi mutungatiri kuringana na uria ndaguthikiririe no ngorwo ndiakui muno no ni ndiragira mundu matu na ngatia kumenya mundu raini yake ni ino raini yoyu uri no na na njira no anenda kuiga kigongona ino kuiga kanitha waku na atungatiri aria othe mokaga gibindi-ini giki ni ngoretwo ringi ngithii uguo ngerorera ri ni ukona ona nima matiui ona Biblia matimiui tondu mundu aramuria maundu makoni maundu maria mandike we mutungatiri we na congregation niki kiratuma njurie kiuria giki tondu atungatiri aria othe marehagwo gibindi ki gutire mundu ni ta makoragwo na doubt kwi Ngai kana gutire tuhunjagia horo wa Ngai nie njui tondu ngioka kuhe horo wa Ngai ri no nginya ngoro ni njui Ngai uno Ngai ni aturaga kana ndaturaga nigetha ngoro na congregation nona na ikenda kuria kiuria giaki kihuthu muno atiriri he mutungatiri ona okorwo ndari wa kanitha wa kurino we umeririe by God grace Pastor Joshua no wetha Pastor Joshua ugo tugiate Ngai ni amuhuthirire ona njirere othe amuhuthirire na kiuria giakwa ni riri we ni witikitie kwi Ngai kuringana na maria ugereire nini njui ati ona hindi ungikagithia kiremba thi pap ati ona hindi no rungekira nguo cia mundu rumena no umira bara do you believe that there is God nini njui ekuo tondu tiga ni weheri thenera nyamukite andu ni marandigite no ni njui kwi Ngai utanandiga na Ngai ucio utanandiga ni wiguturira ati ona riria thira menete iraga kuigwa cigo iria miri araria Ngai ndanandiga in fact reke ngwire Ngai angienda undu ukinye muico ona ndatindaga akiuria ati ekugera njira iriku ni ndathiaga wira na ngari na nguo ciakwa nugamite haria githura injetereire ngari yokaga kunjoya hau ri ngiona ngari nene yoka ikirugama mbere yakwa ngeigua miri ngithi kurora ngiona ni mutungatiri gwitwo Joshua akinjira atiriri haimba ngari nie ri itakwenda kumuria ni ku andwara ri akinjira ni tuthi kijira mbere ni ndikukuona ni warithie muno na maundu ni wingihirie muno niki kurathie na mbere mwana uri na muthuri uyu ni aregire guthikiriria ri ngugika ate ni reke ithie na mbere na ndute wira na ni ndorete njira ya gutonga biu tondu ni ndaheo mawira o biu kwasa irafu ni ndetwo mawira biu Friday Saturday Sunday ndirakoragwo mawira no ndanda gukwira atiriri Ngai ndaga kwigocithia ni ndi kirafu-ini muthuri ucio anjariirie na immediately agita heze ndekeweyo akinjitira heze agiuka tugikara thi tukiaria tukinina bara icio kuma hau bara citu na heze igithira na tukiambiriria ngiraza riu ni muturire ungi mweru na gutwarithia maundu mangi no nie gatagati-ini gaitu nawe ndingienda ngwataniro no ni tuge atiriri bara ni yathira nie nawe tutiri hainde tukarua okorwo ni ngui icio ni nguciruta ni anjirire nie undu uri ingienda ni miri uture na thayu ngikimwira ona nie ingikwenda uturite na thayu kije tondu nie nyonaga maundu mangi ona rimwe ngarigo kana ni gutheka kana ni kurira ringi ndakora ngatumirwo mbica ngawikirite mibuto ngawiku riu uhoro ucio riu ngarigo kawagurukire niki gwathire riu ngwende gukwira ni njui ate iguru muno kuria guthiaga andu matari macoka magoka gutwira uria kuhana kou ni njui ni kuri Ngai ni njui kwi Ngai wikaga maundu manene ni Ngai uria wandutire kiara-ini na riu umuthi niwe undu uritie muoyo Ngai uyu niwe nguturira na ni Ngai wa magegania ni Ngai wa tha nyingi na ndikira kunjiria makanitha maria mekuo tha ici tondu kumera kumariria kumagarura umere matiga kuiga maundu mao mbere tondu makanitha maingi twina mo tha ici matiraria uhoro wa Ngai uria we Ngai uria tuwi Ngai wa wendo tuwi Ngai wa gukiraniriria tuwi Ngai wa kuohanira riu andu aya matiraria mararia Ngai iria matoi Ngai ya mbeca Ngai iria irahunjio tha ici ni Ngai ya mbeca ati mundu ndari
undu ungi no mbeca kila mahali ni mbeca gutiri undu ungi mundu waga mbeca nduri ngwataniro na andu ati thaici ati ona ungigia kaundu wambaga gutonyo ibuku ria kanitha ukarora mundu uyu ri twathii kunari ni athire mundu uyu ri twathii kunari ni athire waga maita macio matatu nduri wathii no matinenda kumenya gitumi gikia we kwaga guthii matinamenya atiri no korwo ni tigiti utauma naguo wa guthii igana riu rikurutagwo ria wa dada no ukorwo ni undu utauma nario nikio wagire kuriruta matinenda kumenya thina waku magakurekereria ta kanitha kanitha uri oroka ihinda riri wa marigiririo ni kanitha uretwo wendo na nikio urona maundu mothe thaici gutiri higa riratigwo rikarire riria ringi maundu mothe Ngai witu ni aramaiganania na nikio uronire iundu igiuka nona nginya uthamaki uria twinaguo Ngai ararahura gikundi kingi utangimenya kuria kiraumire maraturaga kuo no tutimoi na tutire twamona marokera marauga riu ni ithuĩ twina wathani na ithuĩ turauga no undu utari wekika ati andu acio no mahote gutonya mbunge na marute kiria giothe giku na makaharagania uthamaki marekire uria Jesu ekire riria atonyire thunagogi agikora indo kuu matuire thoko mbeca ciethagirwo kuu nake haragania indo iria ciothe ciari kuu nginya ndunyu yari kuu irio ciari kuu ikiharaganio niguo andu aria twinao aya mareita jensi niguo marekire tondu Ngai witu riu niwe ukite kwiyonania na andu meterere na nikio rona andu ni manikirwo muno nikio mitandao eno erokire andu ni manikirwo muno gakira ukaigwa ng'ani ekire andu aria turatuaga ni kindu kuri thaici ni kindu gutari tondu Ngai witu ni arenda kuharagania kuringana na wonire wa mundu mambiririe kuona woni wa Ngai uria utari yes urenda kuga atiriri gospel it's like a scam kana business kana gospel he handu irakinyite kana ikinyite igatuika ni itonga na ni biashara iraho wakorwo wina ngiri ciaku 200 ri no uhote gwaka kanitha haria ri no uguciriria andu maigana ona ri we wi sawa tondu mundu uria ti kanitha arahingura ne nduka ahingura ya guthukuma no ni ngwenda kumera ndi kuri na haro muno thaici akora kanitha ahinguritwo haha murango uyu no kanitha uria ni kanitha na turario horo wa Ngai umwe Ngai uria tuhoyaga aya makeina aria ne kuhunjia aria makehunjia aria mararuta wira kanitha ucio gatwika ta thoko iria yugaga macungwa 5-10 uri ungi arauga oha kando 2-10 uri ungi nake arendia nguo arauga nguo ni hapa t-shirt ni 10 hapa ni bao matirathikaniriria kanitha itwikite thoko matirathikaniriria gutiri ni hinda na wana wagia uyu ara make sure ni ona mbeca agure macini nene nigetha ahote kunina uria hinya na hunjia aria maratuhunjiria makiamba kwaga gwitikia Ngai uria ithuĩ tũĩ Ngai wa maithe maitu Ngai uria watuteithagia makamba kumweheria maragira tukai tungi twao magekira mihuko tungi magekira moko tungi maracuria guku tukai tu twakuguciriria andu no ni ngwenda kuga Ngai ni arahurite andu ake ni mukumaka muno ambiririo thamaki-ini wa bururi riu aroka arutitie na hamwe riria kuingira uguo makanitha-ini ni ukuigwa iundu iria ukuigwa we ihinda riri ni ukuririkania kaundu keho Meri tondu ndikonete na ni ngi go hostile but he undu wiho nyonete ndio kana wonete so ndenda kwaria ta uria hi ungiaria kana unjirira wonete undu uyu tene tondu ndereirwo gicagi KAG church kuria twakira nguo ta ici gwikirite ndwe ona twekubikaga matoguo kuria roho aragia uyo ni araria na hena mutauri kanitha ucio niguo ndereirwo na hindi iyo andu a kanitha cia kiroho ri matiehumbaga nguo ici cirehumbwo citagwo atia makuo marekirwo inya thombe cia kona mundu ni ekirwo thombe mitharaba igacurio
ivi Ithuĩ twetĩkĩtie mũthara, ici na twetĩkĩtie thũmbĩ. mũtharaba rĩ, andũ a Catholic nĩo makuaga mĩtharaba. Na ithuĩ tũgĩkiuga kanitha wa roho rĩ, na ndirenda gũcambia kanitha wa Catholic tondũ no wĩtĩkio wao, nĩo makuaga kĩ? Thikũ ici rĩ, kanitha cia kĩroho rĩ, nĩ matigĩte gũtuĩka ũrĩa marĩ presentable, atĩ marekĩrwo thuti tu na tai. Niĩ njũĩ baba magĩkĩra tu pastor ekĩra thuti na tai, you presentable. Rĩu he ũndũ ũyũ ũkĩte no nginya ũhumbwo nguo icio ito ũrĩa ciĩtagwo, na nguo ici cina iwango. Okorwo wĩ pastor ena nguo ya pastor, ena nguo ya apostle, ena nguo ya reverend, na ti kanitha njũkire gũcambia, niĩ ndĩ wa kanitha. Nĩkĩo ndĩrenda kũria Serere Mary, ũndũ ũcio nĩ wonete mĩtharaba ĩno ĩrĩa ĩkĩrwo ĩgacurio ĩkinyare haha rĩ, ũndũ ũcio nĩ wonete, ũndũ ũcio hihi ũhana atĩa? Okay, ngwenda kwaria atĩrĩrĩ, mena mbica ĩroka ihana atĩa? Nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nawe mwĩroreri wa wĩyũmĩrĩrie, nĩ njũĩ nĩ ũgũtũthikĩrĩria, na nĩ kwenda haha ũnjite, ona tũtekwaria ũhoro wa mĩrĩ wa heze, twarie ũhoro wa ũkristiano ũrĩa twĩnaguo matukũ maya, to discuss ũndũ ũcio, tuone andũ kũringana na macokio ma andũ ũrĩa mangĩkorwo. Tũkorwo twarĩtie ũhoro ũcio kĩpindi ta kĩa mweri ũmwe, tuone andũ ũrĩa mangĩkorwo makĩrespond ũhoro ũcio. No nĩ kũhutia hau uga atĩrĩrĩ, ũhoro wa nguo ici irekĩrwo rĩ, for now rĩ, mahinda maya tũrĩ rĩ, nĩ mahinda magarũrũkanie, tũikarĩte thĩ ngarũranie. Na thĩ ĩno tũikarĩte ngarũranie rĩ, kwĩ hĩndĩ ũngĩonirwo wĩkĩrĩte mũbuto ta ũyũ, andũ ona makwamũke. Ũmũthĩ mũrekĩra mĩbuto ĩno mũgathiĩ nayo kanitha mũtekũmaka, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Niĩ nĩ njĩkĩraga na ndiĩkĩraga. Basi. Njĩkĩraga. Rĩu rĩ, kwenda kuga atĩrĩrĩ, thĩ ĩrĩa tũraikara rĩ, nĩ ngarũranie. Nguo icio ũrona igĩkĩrwo rĩ, ti njũru. Ti njũru, nĩ njega mũno. Ona ivi icio ũrona igĩkĩrwo, ona thũmbĩ icio ũrona cigĩkĩrwo, ti njũru tondũ nĩcio tungata. No rĩrĩ, ũraciĩkĩra na gĩtũmi kĩrĩkũ? We mwĩkĩri rĩ, wekĩra na gĩtũmi kĩrĩkũ? Nĩ mwĩgerekanio tondũ nĩ ũkuonete mũndũ wĩ harĩa ũkwamũrĩtwo nĩ Ngai akinyio kĩwango gĩa gwĩkĩra nguo icio, nawe wona nĩ mũthaka mũno, wathi watumithia nawe wĩkĩre nigetha ũhane take. Wekĩra nĩ ũndũ wa kwĩgerekania kana wekĩra nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tondũ o nguo nĩ rĩ ngathĩ yayo. Nguo ti njũru, no o nguo iria ũrona cigĩkĩrwo nĩ irĩ ngathĩ yacio. Ndũngĩthi wambĩrĩrie kuoya ngobia icio wĩkĩraga mũtwe na ndũrĩ ũrakinyio kĩwango kĩu gĩa gwĩkĩra ngobia icio ciĩ mũtwe. Koguo no nginya wambe ũmenye atĩ ngobia ĩyo wekĩra mũtwe rĩ, nĩ yaki. Gĩthii kĩu wehumba ũguo tondũ ndakĩonaga gĩgĩkĩrwo nĩ mabatha rĩ, wekĩra gĩaki, kĩna meaning ĩrĩkũ ũgĩkĩrĩte? Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ngĩaria ũhoro ũcio, twĩnao he ũndũ mũndũ ũgwĩtwo Elijah augire hĩndĩ ĩrĩa arĩ ngurunga, akinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri akĩrwo Ahabu nĩ arĩkĩtie kũraga anabii othe. Elijah kũrĩa, tondũ Elijah arĩ mũndũ mwĩyendi mũno na arĩ mũndũ wa kiburi, arĩ mũndũ warĩ na mwĩtĩo mũingĩ mũno, akiuga atĩ nĩwe mũnabii ũrĩa ũtigarĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. No Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩ nĩ ndĩ nakwa 7,000 matarĩ methahie na mũhianano. Ngai ndeninagĩra thĩinĩ wa andũ acio ũrona magĩkĩra nguo, nĩ kũrĩ andũ mamũrĩtwo na mamũrĩirwo mwamũro ũcio nginya wa gwĩkĩra icio nguo. No o thĩinĩ wa acio marekĩra nguo nĩ kũrĩ akwĩĩta na gwĩtũma mekĩrĩte nguo icio itarĩ na gĩtũmi, no gĩtũmi kĩao gĩa kwĩhumba nguo icio kwenderia andũ guoya, ũkakara wa ũndaimono wa kwenda gũthũkũma. Wona mũtharaba nĩ wekĩrwo haha, we nawe ũkathiĩ tondũ nĩ wamenya kũrĩa ũgũragwo, nawe ũthiĩ ũgũre ũharũkie nĩgetha wenderie andũ guoya, nĩgetha ũhote kũiya andũ, mũhũre andũ ũkakara na indo. Ndĩrenda kũmwĩra ũũ, nĩ ihinda rĩa Ngai rĩa kwĩrutĩra wĩra, na nĩ mũkuona etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka. Ngai ũrĩa watũmire Isiraeli magerere iria-inĩ nowe watũmire mbari ya Firaũni ĩthirĩre rũĩ-inĩ. Ona rũĩ-inĩ o rũu mathirĩire no kwĩ Isiraeli magerire na makiumĩra mwena ũrĩa kũrĩa mathiaga. Andũ inyuĩ mũrathiĩ kwĩingĩrithia rũĩ rũrĩa mbari ya Isiraeli maingĩrĩte makaumĩra
mugehanania na Israeli nĩ mũgũthirĩra kũu na mĩtharaba ĩyo yanyu, nĩ mũgũthirĩra kũu na icio cianyu mũrehumba cia kwĩhanania na gwĩtua. Na ndamwĩra mweterere muone ũrĩa Ngai ndahutia hau nĩ ũndũ wa rĩrĩ Mary nĩ wa kanitha, Mary atũrĩte wa kanitha, ona ngĩgwĩkithia rũgano warĩ wa kanitha, na rĩu rĩ nĩ wagerera kĩũndũ kĩhana depression, gũtirĩ mũndũ weyumĩria tiga Pastor Joshua. Na rĩu harĩa wahutia kanitha rĩ tuge ũndũ no woka waingĩrana atĩ harĩa wahutia kanitha atĩ kwa kanitha atĩrĩrĩ kanitha we haha hena angĩ mara worship nĩ kũ praise kũrĩa nĩ kũhunjio in the same area hakorwo hena tũkanitha tũingĩ mũno. Na ndoiga atĩ nacio ngũĩ ici rĩ igakorwo nacio nĩ ta mũkobanio wa gĩthemba where we going na tũkũnyitĩrĩra hau nĩgetha tũgĩcokererie rĩ na nĩ magatwĩra nguo ciĩkĩrwo kana cimaanishaga atĩa kana nĩ ciake you know kana kwendia nguo ya that now I'm holier than thou wanyona na nguo ĩno nĩguo pako you know tũracokereria ndagĩtarĩ kũraya karoho mĩtambo-inĩ Ũmĩrĩria nĩ ũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩ ũkũhotana, ũtigairie o hanini gũkĩe wĩonere maũndũ mega. Ũmĩrĩria nĩ ũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩ ũkũhotana, ũtigairie o hanini gũkĩe wĩonere maũndũ. Mũrore-inĩ twacokereria tabarĩra nĩ ũmĩrĩria show na gũkũ ndĩrana ta kwakanire kamwaki kanini tondũ ithuĩ tũrĩ a kanitha kũu nĩ tũhutagia ndeto cia kanitha harĩa na harĩa tondũ no tũgĩikarĩte kanitha nĩ ũigua niĩ ndakĩrĩ wa nguo ici ndaihu cia mĩkũnjo ũguo twararaga tũkĩhũra bathi no na rĩu hana ũguo rĩ no ndĩkĩrĩ o wa kanitha koguo rĩ nĩ twacokereria na angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte kindly subscribe gũkũ kwa ũmĩrĩria show gayana ng'ano citũ ona like give us a like nĩgetha tũtuĩke recommended na YouTube atĩ nĩ tũraruta wĩra mwega tũkũhutagia ũhoro wa atĩrĩrĩ maũndũ marekĩka kanitha-inĩ tondũ nĩkuo tũkĩrĩ na nĩ tũkwenderea hanini tũigua ũrĩa gũgũthiĩ twĩna Mary yes nĩ mũkobanio wa maũndũ wa kĩũndũ ciũndũ kuona tarĩ guo tondũ ona maũndũ marĩa mekuo rĩ tamaka nĩ kũrĩ andũ marathiĩ kũgwetha tũkaitwo twa kwĩgucĩrĩria andũ ao yani nĩ kakurubu ũromba no gacoka ũgathiĩ kwĩhumba nguo icio ũtoĩ gĩtũmi na meaning ya nguo icio thaa ici rĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũyũ ona niĩ ndĩrekĩra mĩbuto ĩyo no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrekĩra mĩbuto ya wĩra nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩra mũbuto tondũ nĩ mũtugo na nĩ nguo na kwĩ mũndũ ũngĩona we wĩkĩrĩte mũbuto ona wĩ mũthaka mũno akũrora ũguo nake ona okorwo ndarĩ ekĩra mũbuto ũcio rĩ athiĩ wĩkĩre niĩ ndiũĩ kũrĩa mĩtugo ya mĩbuto yaumire tondũ tene tũtiroĩ maũndũ macio twacoka rĩu kuona rĩu gũkũ thutha-inĩ andũ nĩ mambĩrĩria gwĩkĩra nguo icio no ti ũru nĩ ciĩhumbwo nĩ njega tondũ niĩ ona njugaga ona kaba mũgĩkĩre mĩbuto ĩ handũ ha nguo ingĩ iria ũrakora ikinyĩte gũkũ ĩ itarĩ na njĩra nguo cia gũthiĩ ikĩonanagia njaga no kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ gwĩkĩra mũbuto wa mũrora ũguo nginya ũgethekerera wĩ wiki na gũkũ thutha hana thende tarĩ kũhũrwo ihũrĩtwo bara karigwo nĩ kĩgĩkĩ rĩu wa mũrora rĩ ahana he kĩnyamũ kĩigagwo mũgũnda gĩtagwo kĩmakia thinwa ahana kĩmakia thinwa kĩho gĩkĩragwo mũbuto nĩ gĩkĩrwo igoti na ngobia nĩgetha thia ĩrĩũka ũtukũ kũrĩa mboga thia ĩrĩũka kũrĩa karati yona ũguo ĩkona tarĩ mũndũ ũrũgamĩte mũgũnda ĩkora ĩkaga kũnũha rĩu andũ angĩ ona mekĩraga nguo ingĩ makahana imakia thinwa tondũ matirĩ ũndũ mahana gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wao no wĩra wa mwĩtũmo wĩra wa mwĩtũgĩrio wĩra wa gwĩtwara mbere kũrĩa nginya Ngai witũ eterera mũndũ wa Ngai okorwo nĩ kũrĩ wa mũro wĩ thĩinĩ waku kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ Daudi akĩamũrwo eka mwana kanini kerũru-inĩ kwarĩ na imakia thinwa ciao ciarĩ kũi mũndũ nene mũno Abinadamu moka mũndũ gwĩtwo Samueli akiuga aca ti aya acama mũndũ gwĩtwo Samueli akiuga ti aya nĩ harĩ mũndũ ũngĩ okorwo nĩ kũrĩ mwamũro thĩinĩ waku kakira kiweterere na Ngai witũ nĩ egũgũtũmanĩra
nigetha uitiririo maguta na maguta macio ma Ngai magutware kuraihu muno no utige kuhana ta kimakia thinwa wikarite hau wikirite nguo na ni uramenya piu mwita ucio wikitwo tibu gutire kundu werekeire mwamuro na twaririe ona riu turaria ni undu wa riri topic ino iroka ni undu waku bado turio hariwe we mo Kristiano kogo ona andu aria ingi makwandikagira message ciakuga ohana there were most of them mari a Kristo ona ange mari atungati niguo haria ru makiandika he mutumia rirwa huro na mahiga thiini wa Biblia na ndirenda gukwariria ndiraria kiugo kia Ngai niguo no Jesu oigire atia uri utari weka undu hehire katia amuikirie umuguthe no aria othe mari haha ni mahiga maraikia na no Jesu tikuga ugire ngasa Jesu ndaririe Jesu ni kuinama ainamire thi akiandika andikire thi ndeciragia atiriri andikire andu mundu arora akauga ucio ni Kamau ga Mbui Njeri wa Mbui mundu ainama athoma ritwa riake na aririkana hari uma na aririkana hari ararira ageka atia akioho Jesu akirikia kuinamuka ndakorire mundu aerire mutumia ucio nuwoherwo mehia maku na kuma umuthi ndugacoke kuihia ringi icio nicio ciugo iria Jesu aririe no Jesu ndaririe ati uri utari wehia oehiga muikirie Jesu ni kwandika andikire thi na mundu athoma akaumagara agathi Jesu aririe mutumia akimwira kuma umuthi nuwoherwo mehia maku na ndugacoke kuihia ringi ya kogo ithu a Kristo tufatie kumenyanirira na uria with our strength you know uhoro wa nguo ri just be presentable uhoro wa nguo merire tikuga ati tondu no wekira icio ciikiragwo icio ciragekirwo cia wa murori ati ni gwa kwiriria Ngai etiguo ati ni gwa kate kana ndo makuona uguo makaigua metigira we nwe holy gukira andu aya angi akwicira ni wa Kristo turorira na tukaga kunyitanirira ati wethie na mathina maku o kuri ugaitirira thina ni waku tondu miri hari urari atirari handu wega Jesu aririe ciugo ici akiuga ati wenda utuike munene winyihie wathike utungatire andu othe kiheo ni muoyo no riu tuturakora atiriri tutirendana watuika umuthe reverend kana utuike bishop we nginya kugeithia mundu ndungihota kumugeithia ukiri munene na andu manenehire maneneha makiria Ngai we wi munene urageithia mundu mwirani atia nake na riu Ngai araria ati wenda utuike munene winyihie wathike na wenda kwenda gwathika ndukwenda kwinyihia na Jesu arutanaga horo ucio nikio kiratuma athia agakore Johana wa muru wa Zakaria akamwira fatithia no Johana arora Jesu akimwira ndiganite kuhutia nginya ndigi cia kiratu giaku no akimwira no nginya torute kirindi giki uhoro wa kwinyihia no nginya tumonyinie kwinyihia ni kuga ati riu ni urona mundu ta bishop witu ndimuhuthire ugwitwo JJ akore miri amwire riu miri ndirenda ubatithie no hinya riu ingĩambĩrĩria kuhutia bishop ha nigetha riu ndimutware rũĩ thie ngamubatithie no riu twacoka mandĩko-inĩ ri no nginya tuonie kĩrĩndĩ gĩkĩ ũhoro wa kwĩnyihia twacoka mandĩko-inĩ ri maragĩtũhinyĩrĩria gwĩka ũguo utekwenda kwamba kuona bishop ri mandĩko marage kũhinyĩrĩria gwĩka ũguo mũndũ ũcio muoyo mũtonyie rũĩ ũmũbatithie agikinya ihinda ria gubatithio na ni kuoneka gutiri mundu ungi ungibatithia miri o tiga kamwana kau gake oka batithia mama ke batithia yes uguo niguo kuhana riu thiria turaikara thi ya mwendo thi ya mwitugirio no ni mandiko ma Ngai maruga atiriri nugugaciarwo andu endi mbia na andu matenda thayo ndio twinao matuko-ini mai andu matendete thayo tondu ngwenda kuga korwo andu ni mendete thayo hindi iyo yothe ndaria ndakwira ndamakire muno thiete kwa mutungatiri uyu wi haha bara-ini kwa Jesus Wina tagwate Mwai ndathire kwa Mwai na ndetwo ni mutumia wiho
akinjira riu Mary nie ngororaga ngakuiguira tha ngari guguteithia ati ukatui uhoerwo ni mutungatiri witu tuone kana ni ukuhorera ngiroka tene muno ni ndakinyite ku tondu nderirwo guthiaga thaa 11 na ni ngikinya tondu ndakinyire thinacara etigeti ndagika 15 ndakoria kanitha ucio wihurite ugu kwari muthenya wa Tuesday na ndakinyire thinacara etigeti ndagika 15 cia rucini ni ndakoria kanitha ucio wihurite ugu ni ndonire gite hari uguo mbere no ndaikara hindi ria mutungatiri ucio anguhiriirie ajirie ciugo ici weri nguonaga TikTok na Facebook na ngakuona YouTube yuga kuguo mutungatiri ona we busy uguo wothe no wonaga ndagika cia kunyona cia kurora Facebook na ki ngikira ta mundu yoya kiu na ngemeria ngiciria hihi mutungatiri ta ucio no anjite anjurie Mary tondu ndakuona ni waria maundu maingi muno kanjira ndiki kingikorwo gigukugia no ndari na time iyo ya gutinda ki ona njurie kiuria bata wake wari ahoere mundu woka kana wari nguonaga kuna no anjire yes ni anyonaga na ni angiendire kumenya atiriri thina uyu kinyitie mutumia uyu kamukinya haria niki kiuru niki kimukinyitie hau no riwa anjirire atiriri na ni ndiacokire gucoka kuu ringi yani no wahoirwo ona kiuria giakwa no wahoirwo kuhoerwo ni ndahoirwo all right ni ndahoirwo na ni nderirwo njoke ringi no ni ndiacokire tondu niere ni ndakorire ndakwira ng'ano cia makanitha ndwine ndicirorete uguo thiku ici na ngaciona andu matire na bata na andu wathie we heartbroken mutungatiri to cio ri ni wira wake Jesu aracitigira 99 kiugo arathi gwetha kau kamwe karorite ni mutungatiri uriku twinake thaici thiini wa bururi uyu turatura ungitiga 99 kiugo athia gethe we mwira huyu kana guku ende kumenya thina wa ng'ondu ino niki thina wa ng'ondu niki kiramigi niki giki mutumia uyu onete mukwendaga hindi ria Mary gukinya handu muico akue mugene turamonaga guku mitandaoni akiaria wamuona mitandaoni akiaria riu ni akua ri niki uramuteithia ona akua ri ni ugoka kuhunjia mathiko-ini no makiage ndorere no ndwamuhitire ndagakue nduohire ironda no we ndio tugo makona no guthika Mary no kumuthika na hindi wone andu ingi muno mehumbite ngui cio ranjira mathike Mary no Mary arabataraga uteithio tu wa mbeca ciugo mundu ngimwariria kiugo moral support kiugo tu ndarendaga mbia cianyu ndari maundu maingi arendaga tu arendaga kiugo kiume kanua ka muthinjiri hehe ndimwe mundu gwitwo Hana waherikana ni athaithire Ngai muno agithaitha Ngai ni tondu wa ruo rurionetio ni Penina agithaitha Ngai no reke ngwire no ya andu ingi matithomaga maandiko na matiwe niki giateithirie Hana hindi mwe eria mukora akimuria atiriri korokeire ndibeite ni atia mundu wa Ngai akimwira ni ti kurio nditwo ni ruo ruria rwi ngoro-ini yakwa kwi ruo rutumaga nginya mundu aina iromo kwi ruo rutumaga mundu wone mundu uyu tari murebi ni kuri andu maranjuragia ati Mary niki uhuthagira no ni ngwenda gukwira ni ndire ndanywa njohi ona riu ndirathia akuira wine ndire ndanywa njohi ndire ndanywa fangi ndire ndanywa thigara ndire ndanywa any drugs na ndire ndacienda na ni njiraga Ngai andeithie ndikanakinya hau no na ndigakinya angikorwo tha ici ndinakinya ndigakinya na ni ngurutira saitani wira ucio ati ona saitani ungikenda atia ndire hingo ngatwika ngombo ya maundu macio ngenda kuga atiriri hindi ria Hana ainainire iromo augire ni ruo ruria rwi ngoro-ini yake no hindi ria Eli muthinjiri acũthĩrĩirie Hana akimwira Hana urohingĩrio kiria urahoya na hau Hana
nĩ hwagĩrĩire ihũria mwana ũgwĩtwo Samueli. Nĩ kanua ka mũthĩnjĩri getagĩrĩrwo karie kiugo ngoro ihorere. Nĩ kiugo ndĩrarĩirio nĩ Bishop wa Joshua. Nĩ kiugo ndĩrarĩirio nĩ JJ ngoro yakwa ĩrahorera. Nĩ kiugo kiraririo mũtũrĩro wa mĩrĩ ũragarũrũka. Gũtirĩ maũndũ mangĩ ndabataraga. Nĩ ndiabataraga mahoya, ndabataraga kiugo kana kĩandetu gĩa kũrĩrĩra kĩa Mũkristo o wothe. Ĩni auge kiugo. On the same topic, Bishop Joshua mũthee Ngai amũtũrie. Ngai amũtũrie mũno. Ngai andũrĩrie Bishop JJ. Tondũ JJ rĩ, ũrĩa ahe kiugo rĩ, nĩ kĩrahonirie ngoro yakwa. Nake Bishop JJ rĩ, arahe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Aranjĩra rĩu kuma ũmũthĩ. Na akoretwo ahoire rĩu thaa ici mahoya no makinye. No thaa icio rĩu ũguo ndĩrahanaga. Ona ũngĩtinda ũkĩhoya mahoya mahana atĩ. Matingĩiguĩka, ona ũngĩkorwo ũringaga ciama irĩkũ, matingĩiguĩka. Tondũ thaa icio ti mahoya ndĩrabataraga kiugo. Njigue mũtũrĩre wakwa nĩ wagarũrũka. So, ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, atungatĩri arĩa twĩ nao tondũ tũkĩrĩ na atungatĩri aingĩ mũno. Nĩ kiugo mũrabatara mwarĩrie mĩtũrĩre ya andũ. Na maũndũ maingĩ ta rĩu nĩ ngakorwo ngĩaria he mũtumia ũkoretwo agĩthiũrũrũka mũno. Akiuga nĩ ndiũĩ Ngai. Ngwendaga kũũria kĩũria kĩu. Nĩ ndiũĩ Ngai. Kana nĩ ũmuonete. Mũtumia ũcio nĩ tũraririe nake mũno. Na nĩ ngakorwo ngĩmũhost Friday ĩno yoke. Ngakorwo tũkĩaria. Tondũ nĩ he ũndũ ndĩrenda andũ aingĩ no mamũmene tondũ nĩ arauga ndoĩ Ngai. Na no uge ndoĩ Ngai tondũ nĩaga Ngai thĩinĩ waku. Arigwo atĩrĩrĩ, Ngai ũcio akĩrĩ kũ? Angĩkorwo andũ aya maranjĩra nĩ Ngai na hatirĩ ũndũ marandeithia. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, agakinywo handũ akona ta gũtarĩ Ngai. Na ti andũ aingĩ mangĩenda kũmũthikĩrĩria. Na andũ aingĩ arĩa mangĩenda kũmũthikĩrĩria rĩ, nĩ bloggers tondũ mekwenda methe kĩndũ gĩtagwo content. Content, yeah. Matirĩ na thĩna wake, thĩna wa andũ acio nĩ methe content mahote gũkorwo makĩarĩrĩria ndeto cia mũtumia ũrĩkũ ũcio. No niĩ ndĩramwĩrire arĩ athiĩ Monday kũndũ athiaga gwĩkwo interview. Ngĩmwĩra ndũkambe gũthiĩ interview ona ĩrĩkũ. Ũrĩke ngũhe mũthenya tũikare thĩ tũgakorwo twĩ live Facebook na TikTok. Nĩgetha ngũrie ciũria ici rĩ, kando na maũndũ mothe na gũkorwo we wĩ muoyo rĩ, no ũcio ũkũigĩte muoyo ũcio okorwo gũtirĩ Ngai. Nĩgetha anjĩre atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ndikauga njuge gũtirĩ Ngai rĩ, nĩ ũndũ ũũ no ndĩkĩmuonithie Ngai ekuo. Na Ngai nĩ oraganaga, Ngai nĩ atũragia andũ muoyo, Ngai nĩ ekaga ũũ, Ngai nĩ ekaga ũũ. Ndakĩmuonithia kwĩ Ngai rĩ, tũkĩmenye atĩrĩrĩ, kuma hau rĩ, mũndũ ũcio nĩ tũbatiĩ kũmũteithia. No ndũkamũthinĩkanie. Ndĩrona andũ aingĩ gũkũ metuĩte akristiano hũrĩ ngoba cia andũ. Ũrĩa metuĩte ũrĩa marĩ ahonokio nĩo Ngai, maraingĩra kũu kũmũtuĩra cira, makĩmwĩraga ngoma ĩno irumirie mũtumia ũcio. No ndũrenda kwamba gũthikĩrĩria nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmi mũtumia ũyũ akinyĩte haha kuga atĩ we ndoĩ Ngai. Nĩkĩ? Tondũ no nginya gũkorwo kwĩna gĩtũmi kĩo kĩene. Nĩ kwenda arenda amenyeke na kuga gũtirĩ Ngai. Nĩ kwenda arenda nĩ ndũmĩrĩri enayo kuonania kũrĩ andũ matirĩ na Ngai ũrĩa wama. No andũ makaga kũmũnyita ũrĩa agĩrĩire. Tutinoka kumwandira mboka points na nikio gwendete. In fact, my next question nyuma ngũria atĩrĩ, he mũtumia wonete arauga ona nona tondu inyue mugaga nĩ mwĩna Ngai, inyue mugaga nĩ kũrĩ Ngai, mũtirĩ na tha, mũtirohana ironda, mũtiteithanagia, mũtirĩ na wendo. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio mũrauga atĩ kwĩ Ngai? Tiga gũka kũnjĩra kwĩ Ngai ũcio. Tondu Ngai wa Bibilia rĩ, like Christ came to supply. Kuhia theni aringaga ciama agathiĩ. No we ũrahunjia kiugo kĩa Ngai rĩ,
ugo gerora mutumia ucio ndĩreciria onani oro wa mutumia ucio muno ngukurehera niki kiratuma mutuge ni magutire Ngai tondu ngeuga mauge na magutire Ngai arauga atiriri we ni guciarwo waciarirwo this is scientist we ulizaliwa your mother got pregnant na ni horo wa ma she conceived ugiciarwo Ngai arokira yeah no ithu kuringana ithu uhoro wa ithu a Kristo to yatiriri witikio gitu ri to yatiriri ndaciarirwo hena purpose ona itano bekanda ya maitu Ngai ni anjui ni ndi wa Ngai hihi no gukorwo ni uria kanitha ici ithukite piu atungatiri magathuka piu acirika nao magagitororokia tondu iguthua ndongoria ri ni kinyagira nyeki ngikinyira ohonokio okagwo o Kristo okagwo and then you come to me tell me that there is God hidira mundu arakwene depression you are there to write you are there you are very comfortable using your datas we hana ngoma and Sunday you go to church and you say holy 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 Ngai jigwira tha you we wona mu Kristo mwezako akigerera thina ndi ndonahota kumugucia irima could it be yo grata mutumia ige gutire Ngai meri kwina thina muingi kwina thina muingi piu mutumia araugire kuroga ni we kuroga na ni we kuraga but we believe in God who is more powerful than orogi niguo we believe in God ukireta waganga na karumanzira ona kina arogina you know andore mekaga yundu nema orogi ucio ni uthio karuta wira tondu nema ne uraga gandu yes but our God is more powerful than orogi imagine mutumia tawa akiimiria online seriously na wakristo tuko wapi tunafanya nini tuhuranire tuokanirira Ngai twago niguo witwa katia ago no ne kurenga Ngai ekuo au Ngai ekuo na turaga muo Ngai ure watumire uciarwo tene na tene uciarwo agikumenyerera wenda Ngai ure menyaga muoyo wathi uthiaga ku you know mutumia ucio na nyende anjuri atiriri you don't believe there is God now tell me mundu wako ona live alone gukua hindi ria witorori Ngai ni atoyaga iroto na witoro kwina nduma ri spirit yaku ni thiaga ukona he kundu moyo gikini muthenya undu kwina riwa kakakaka and at the moment when you wake up that is a sign to see that there is God atokera rocini niguo arikana haiya nikurota tuma kundu tugwikaga uhiki tuma kundu tukwambataga irima tuma na ngania where was your spirit at night and you dare tell me that there is no God mutumia oyo ore akiuga gutire Ngai ri ni ageragia gwiciria iroto ciukaga atia no heanaga iroto no ukuhamagia akoya spirit yako acokaga gucokia because like you are half dead ona ikrofiu ndutomaga Biblia ri undu ucio no bati we witikia ati nema ni kuri Ngai ni kunyuma na ndacoka spirit yako yumako hindi mwire wakwa umako you know tondu gwiciria mundu ekiroto-ini ni akoragwo agiciria ati ni akora akifeel mwire wake are you getting it the same way ate wakua he kundu andu mathiaga we kundu tugathie na he kundu tugatura ni kuna Mungu kiugo kirauga atiriri okiambiriria Ngai ari kuo na ni egutura nekuo na ni egutura tene na tene angikinya kiambiriria Ngai ari kuo ri hoe gukorwo gutari Ngai mundu ucio ri guikario atari araikario thi onio ohoro wa Ngai uria ekuo ti andu ingi mena roho wa gutaukwo no reke ngwire kwi maundu mangi ungiona marekwo ni akristiano aria maratwirira ohoro wa Ngai uyu wone gutari Ngai yeah mitugo ire ona tigo koro mutumia ndoi kwe Ngai she knows anajua kuna Mungu tia ndoi kwe Ngai no ithue ene wa Kristo wa Kristo ni ithue turakinya handu nginya oigage haya pastor itwaje kogumana akihunjagia Ngai you know ni ho nguthia gukwira atiriri no gukorwo hihi mutumia uyu ri arabatara kwamba kuheo matu athikiririo riu tiga he ici cia thimu-ini
otono ni gukora andu tofauti muno kuria thimu-ini andu marakuigua angi matarakuigua taru ni na ithe ndiramuthikiriria ngenda kumu understand na ngenda guthikiriria niki mutumia uyu arauga hatari gutinda gietha maundu ma content creator kana andu kana indo icio ri twambe mundu uyu ri aikare thi atwire atiriri gitumi ya gukoro akitambura ate gutire ngai ri niki haya kando na gukorwo akiuga gutire ngai ri we nio ndi kuri ngai hindi yo mbere yo tutaramuiri ni aroi ndi kuri ngai hari arakinyire aramenya gutire ngai ri arakinyire niki hau nigetha kuma hau ri riu ukimurutia hau ukimuri ate ni kuri ngai kiambiriria kwari ngai na riu ni kuri ngai na ni gutura tene na tene na tumuonie atiriri wira wa ngai ngai witu uri arutaga wira na ngai witu ahuthagira andu kuruta wira wake riu ri maundu macio ni tugucoka tukinyie uhoro-ini wa no riu ri tukona twi hau ri tugithie na mbere ati kuga atiriri ni ta meri ni njitikitie kwi ngai tondu ngai witu ni urangarurire muturire wakwa na ni ndire ndetikira meciria makwa manyonie gutire ngai no ndimwe ndakinyite uguo ngaigua ruo ngiuria ngai kotari wa kihoto ndoririe ngai wikuo na ni njui wikuo no kai utari wa kihoto we ngai ngimwira ati ndirenda guka gwaku umuthi uyu ndirenda guka na ndirenda guikara thi nawe twaranirie unjire atiriri unyumite kihoto niki mwathani nowe ati mucio ndanarugama naguo we muira ona korwo andu aya maga kurugama ona korwo andu aya maga kunjitikia uhoro wa mani ati we muira ati maundu marikanu gakokaranje ni mama no ni atiriri ngai unyumite kihoto giakwa niki utumite nginya haha niki mwathani nona riu korwo ni ndatindikirwo ni kiundu kiu muno ri niki ngianginyiri hau tekirakinyite nyoneta gutari ngai tondu ni ndona atiriri ngai uyu ri ni akinya handu riu ni anjika kiko gitari kiega no ngwenda kuga atiriri ngai wakwa ndanareka nginye hau tondu baba ni anyendete ingiririkana karugendo tutwaranite na mwathani wakwa njiguaga okumucokeria ngatho tuinaga rwimbo tukainana ruinagwo muno ati ungithengia hinya waku ndingitinda gathaona kamwe ati o muthenya ona utuku niwe umenyagirira ungithengia hinya waku ngai ona second ndingitinda gathaona kamwe riu ri ndamenya ati na kuga atiriri ndingihota gugucokeria wega waku mwathani wakwa no ni ndakuhoya undeithie gukwenda muno ona gukuiguaga no na kwenda ngai muno na kumuiguaga ti ngai ugoka hamwendane amba unyende we nie ngai waku urona thaa ici wambe unyende tondu nie nyumbitwo na mumbire wa ngai koguo wanyona amba wone ngai nie wambe unyende ndakuona nyone ngai nyambe ngwende no angikorwo nie nawe tutirahota kwendana ngai ucio toi ngai ucio wiragirwo ndungihota kumwenda ona mandiko marauga ungihota kwenda ngai utari wona atia na ndwendete ucio urona no nginya wambe unyende nie urona nigetha hota kwenda ngai no ndungiuka kuhunjiria uhoro wa ngai utoi we na ngai uyu utari wamwona na maitho ngai uyu muikarite nake haha thi uretwo miri nduri urahota kumwenda ngai uyu wikarite haha thi tondu mbitwo na muhianira wa ngai witagwo wa ngeci nduri uramba kumwenda ucio ungi utwiragira tutamui tutari twamuona angikorwo uyu nduhotete kwenda ona ucio tigana guki tondu ndungihota kwenda ngai angikorwo ndurenda kwamba kumenya kwenda muhiano wa ngai koguo a Kristo tuonanie na ciiko tuonanie na ki tuonanie na ciiko twambe twendane kanitha wa kwendana ni ugukorwo na andu anini muno no niguo kanitha wa marigiririo tondu niguo Kristo ari uhoro waguo na Kristo athiaga na uhoro ucio ri wambiriirie na mundu gwitwo Mariamu na mundu gwitwo Elizabeth hindi iria mageithania twana twamboruruka twenda wendo wambiriirie hau
twamba twamenyana twageithania twenda kwamenyeka nĩ kũrĩ na kĩndũ na nĩguo kanitha ũrĩa wa marigĩrĩrio matukũ marĩa tũraikara kanitha wa marigĩrĩrio ũhana atĩa ndwenge ngoka na Biblia reke Ngai oneke thĩinĩ witũ na nĩ kũrĩ Ngai ekuo na mũndũ akua he kũndũ tuthiaga there is life after death nĩguo ekuo rĩu kanetĩkĩra mũndũ gũkwĩra gũtirĩ Ngai no mũtumia ũcio arenda gũthikĩrĩrio okay rĩu rĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ tũgĩcoke harĩa maũndũ-inĩ ma mĩrĩ ũhoro wa mĩrĩ nĩ atĩ ndenda kwarĩria atumia arĩa matigĩtwo me single athuri anyu makahikania reke ngwĩre Ngai witũ mũthuri waku no arĩkie nawe no Ngai witũ ndarĩ ararĩkia nawe nena mũbango mwega mũno igũrũ rĩaku mũndũ nĩ agũteire no Ngai ndarĩ agũte kaboteo nĩ mũndũ no ndũgateo nĩ Ngai tondũ ona korwo mwatũra na mũthuri ũcio waku ndũkanetwo single no ũkorwo ũtetwo nĩ Ngai wo ũngĩkorwo wĩ kĩndũ gũtarĩ wega kaba kwendwo nĩ Ngai tondũ nĩ agatũma mũthuri ũcio mũthenya ũmwe age toro nĩgetha agwethe Ngai ũrĩa watũmire Daudi orwo nĩ toro aririkana irĩko ciao na mũndũ ũgwĩtwo Jonathan agĩthiĩ nĩgetha athiĩ akagĩre mũndũ ũgwĩtwo Mephibosethu ũrĩa watigarĩte wa nyũmba ya Jonathan nĩ agatũma mũndũ ũcio aririkane orĩtwo nĩ toro nĩgetha aririkane kĩrĩko kĩrĩa mwarĩ nakĩo hĩndĩ ĩrĩa mwahikanagia ũndũ wa kerĩ andũ arĩa mũhikĩtio atumia a kerĩ tondũ mũkĩrĩ kuo waingĩra mũciĩ wa mũndũ tiga kũhĩmbĩria indo cia mũndũ asa mũthuri akwĩra gũkũhikia mũtumia wa kerĩ ndikuga ndũkahikio tondũ ona ndauga mũtikahikio no mũgũkĩhikio no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa mũthuri ũyũ egwethete na mũtumia mũkũrũ achana naye reke gĩkorwo nĩ kĩa mũtumia ũrĩa mũkũrũ ndũkaingĩre kũu ndũkegaĩre kĩrumi thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ciana cia mũciĩ ũcio citĩe ciende mutumia ũcio wakora mũtĩe no mwende na ũndũ ũcio nĩ gũtũma mũtũre ndũgũ na Ngai ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ Ngai witũ nĩ gũtũtwara kũraihu mũno nĩ kũrĩ andũ matarĩ athuri no nĩ marĩ ciana mũndũ ũcio ndarĩ agerereria kũhika no nĩ agĩte ciana thiaga agacemania na mũndũ akagĩa mwana magatigana rĩu ũcio na ndangĩtwo single ndangĩtwo atĩa nĩ mũndũ mũtiganĩria hana werũ-inĩ kũu ũrĩ Ngai witũ nĩ arakũgĩrithia kũu wariganĩire kũu we ũragia ko ũtangĩona mũthuri waku Jehova Ngai nĩ arakũgĩrithia kuo na no akũhe ũndũ ũngĩ mwega ũkĩrĩte nginya mũthuri ũcio waku ngĩciria no ũgĩe nake koguo rĩ Ngai witũ ena mĩbango mĩega mũno igũrũ ritũ kuma haha andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ mĩrĩ tondũ nĩ ũrarutire nguo ũrĩkaga atĩa tũtanakinya hau rĩ na tũtanakinya mũtumia nake wahikĩrĩrio nĩma mũthuri nĩ etĩkĩrire niĩ ndigĩikara na mũtumia ũmwe na nginya nĩ introduce mũtumia na mũtumia ũyũ akaigua cana arĩ gwĩtaga ngoma agathũkia ũcio nake tondũ nĩ ahikĩrĩrio no nĩ mũthuri wake ũcio ũngĩmwarĩria mwĩrĩ ngone gũkwĩra we mũtumia tuwe wahikania nĩ mũthuri waku wahikania na akwĩra nĩ ekũhikania te gũtinda ũkĩrehe maũndũ maingĩ okorwo ti mũbango wa Ngai mũtumia ũcio matigatũrania nĩ magatigana na ndũgatithio atĩ ũgĩthi kũgĩra orogi nĩgetha ũmarogia ka ũmatigithũkania thiĩ maru-inĩ hoya Ngai matua ma Ngai mangĩkarũgama tondũ no ũkorwo nĩ kũrĩ iũndũ ingĩ cia bamĩrĩ tondũ maandĩko ma Ngai maugaga atĩ nĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nĩ kũrĩ maũndũ ma bamĩrĩ no ũkorwo mũthuri atuĩtwo guka na guka ũyũ arĩ na atumia erĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa bamĩrĩ kĩmũkorerere gĩa gũtũma agĩe atumia erĩ ndũkarigĩrĩria mũndũ ũcio agĩe atumia erĩ okorwo nĩ kĩũndũ kĩa bamĩrĩ athuri tũtigwo matigana thutha athuri aya ona ũreke tũmahutie wagĩire mũtumia ugire we nĩ wateithwo koguo mũrĩ anake rĩ mũirĩtu na mwanake he mũndũ mwĩkire atĩa mwahikanirie ũgĩcoka we mwanake rĩ ũkĩona ũkwenda gũtuĩka o mwanake ũgĩtigĩra ũrĩa nĩ ũtũreta single mothers wanyita ũgĩthiĩ waikaikara ũkĩhikania na ũgĩte mwana ũrĩa athuri aya mathiaga makĩhuraga mbeũ you know ciana gũciara ũgĩteaga you don't care cio no mangĩkwo atĩa okay na wathuri aya mũthia matuĩte atumia ma singles athuri aya mũthia mũkĩhuraga mbeũ mũgĩtigaga ciana o harĩa hothe mũgathiĩ mũgatiga ciana mũndũ ndũramũhikia no nĩ ũrenda kũmũhũthĩra reke ngwĩre wĩmenyerere mũno tondũ
ihinda rĩaku rĩa kũherithio nĩ Ngai. Mũndũ ũcio no age gũkũria we, no Ngai witũ no agũkinyĩre akũrie. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu ndanareka mũndũ ũgwĩtwo Hagai na Ishumaeli wake maume kũu matarĩ kĩndũ. Nĩ aramaheire maĩ magũthiĩ nĩgetha makanyuĩre kũrĩa marĩthiĩ makĩinũka. Na ngĩkinya we wĩra waku no gũciara ciana, no ndũkwenda kũhe mwana ũcio maĩ. Ngai mwene mwana ũcio nĩ arĩmũkinyĩra, na nĩ ũgakora ũgĩconoka mũno, ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa gĩconoko. Athuri nĩ ndamũkania, okorwo mũtumia ndũrahikia matigaga nake, tigai kũhũthĩra ciana ciene, tondũ ũguo mũhũthĩraga ciana ciene maciani nĩ ikahũthĩrwo na nĩ mũkaigua ruo mũno ciana cianyu ihũthĩrĩtwo. No Ngai nĩ agakũririkania toro ũcio ũkomaga wa kũriganĩrwo. Mũirĩtu ũcio waku ũciarĩte hau ũrenda mũno, ũkaririkana he mũirĩtu wene wathũkĩtie na hau ũgĩtũma ũkĩmũtigĩra mwana na ũkĩmũtua single mother. Ũririkane mũirĩtu ũcio, ũru ũcio no ũkinyĩre mũirĩtu ũcio nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria maũndũ macio matikahanĩke. Please ndamũthaitha mwĩtĩkĩre gũtigana na maũndũ marĩa mothe mũrona nĩ maũndũ moru mangĩrakaria Ngai. Okorwo wathiĩ gũciarithia mũciarithie no mũhikie, okorwo tũramũciarithio tiga. Harĩa angĩ matigũte mũtumia matirenda responsibilities. Mwana harĩa akinya nĩ arenda ũteithio wa baba wao mũno. Ũteithio wa baba wao mũno. Mwana nĩ arenda gũthoma, mwana nĩ arenda gũthiĩ university, makarekereria ciana makora mũciĩ. Mũrigo wothe magatigĩra mũtumia. Mere nĩ marakũra. Rĩu nĩkĩo ũrakorerera rĩrĩ. Mwana anene harĩ akauga nĩ wa mami wao. Twĩna namba nene mũno. Makauga nĩ mamu wao. Ũyũ akũra. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra nĩguo ũkona kĩrĩa wahandaga mũgũnda ũcio. Tondũ kĩrĩa ũrahanda thaa ici ũhande wega na ũrĩmĩre na kwara ũitĩrĩrie maĩ, tondũ mũico wa maũndũ maya maciaro macio ũhandaga no ũkamagetha na nĩ ũkamarĩra. Mwana ũcio nĩ agakũgarũrũka. Kwanza ciana iria twĩ nacio nĩ cireita Gen Z ici, na tũrorete rũciaro rũngĩ rũreita Oliver na nĩ rũru gũkĩra Gen Z. Wĩmenyerere mũno mũthuri we wĩikarĩte hau atĩ ndũrenda kuoya jukumu ya mwana, ũrenda mwana ũyũ we nĩ wamũrekereria mũciari, horera. Ũrenda kũmũrekereria nyina, horera. Nĩ ũkona rekei tũgarũrĩre maũndũ na nĩ tũkuona ũrĩa ithe witũ Ngai egwĩka. Ũkainũka gwaku na paper bag ũgaikĩrio nja. Ciana iria kĩrĩa wahandire no weka atĩa? No agakĩgetha. Wow, rĩu rĩ tatwĩre rĩu ũbangĩte gwĩka atĩa kana what is your way forward? Niĩ ndĩraigua o tu kwaria ũhoro wa Ngai tondũ nĩguo ndĩraigua wĩ thĩinĩ. Ndĩrakĩona rĩu no ndĩraigua rĩu ndĩna kĩũndũ kĩngĩ kĩrokire. Ndĩrenda kũigua ũrĩa Mwathani arenda na mĩtũrĩre ya andũ, ũrĩa Mwathani arenda na mũtũrĩre wakwa. Ũguo tu nĩguo ndĩrenda kũigua, ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda kũigua. Kerĩ, kwĩ mawĩra marĩa ndutaga. Niĩ nĩ ndeithagia ciana cia street children, nĩ ndeithagia anake aitũ kũmarĩria ũhoro wa gũtiga njohi, nĩ heaga atumia akũrũ mĩtu, na nĩ ngakorwo na igongona inene mũno rĩrĩa rĩgakorwo rĩtongoretio nĩ Bishop JJ harĩa Blue Spring mweri 28 mweri ũyũ tũrĩ twatigia ciumia igĩrĩ, na nĩ ndagwĩta na gĩtĩo kĩnene mũno. Onawe mwĩroreri wakwa nĩ ndagwĩta na gĩtĩo kĩnene mũno, mũnyitĩrĩre o tũkĩrutaga wĩra wa Ngai, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũtwara kũrĩa endaga gũtũkinyia. Mũndũ ũrenda gũkinyĩra, are you comfortable kũheana namba? Yes, nĩ ndĩna thĩna na namba yakwa tondũ ona yakĩihũrire mitandao. Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra njĩtagwo Mĩrũ wa Njikũ. Rĩu andũ matikĩnjĩtaga Mĩrũ wa Hezendũ tondũ mũndũ ndakĩĩtaga Tambwe. Namba nĩ 0722 85 44 29 0722 85 44 29. Iyo nĩyo namba yakwa, ũngĩhũrĩra hĩndĩ ciothe nĩ ngũmenyithia. No nĩ ngũgũkania kũrĩ andũ moyaga namba ya mũndũ na njĩra ya ũcogothi, tondũ andũ nao nĩ matuĩkire ũkĩnjĩra ũndũ ũnjĩre ũndũ ũrĩa werekanĩire na maũndũ marĩa ũngĩenda. Woka kũhe ng'ano Ngai icio mũtindaga mũkĩhe mũndũ anga nĩ ndĩrakwenda.
nigukwira kiugo kiuru no tutanakinya hau ri rekebisha ndukanjire mau ukaunjire ni ndirenda tuteithanio ndirenda tuteithania na tikuga ati ndingiendwo aca no ni ndiendete matuhugu maingi mureke ngoro yakwa yambe horere mureke nyambe hone ni kuhona ndirahona Ngai angikenda na kumbere uria kenda gubanga muturire wakwa niwe uyu uria gekananie no for now ndizeta maundu maingi ndungigwa tokenda mundu in future okay wahona ndikwenda kuga ndikenda muthuri Ngai witu niwe uheanaga muthuri uria mwega aumaga kwa Ngai maundu maria mega maumaga kwa Ngai Ngai niwe uwi muturire wakwa uria ukarigiriria ndikienda gutua matua makwa na ma Ngai Ngai niwe uwi nduyona no njuge ndirenda heze ucio na Ngai akorwo matua make atuite muthuri ni heze ndikwenda kuga uhoro wa mundu kana ki Ngai enda kuhe muthuri ri itinio yo haha kungigwe ndire muthuri wakwa thino ri ni njiganire matua ma Ngai ni mundirenda kuigua ukikiaga ndukinyetie 60 ndukinyetie 60 kozwo mundu no onekane no aria marakuhurira thimu no amakanie tondu kwi andu me idolers idolers tondu ni arona Mary sawa na muthaka ndetonyi no tuonane ndidamatu no ngohikie andu ariku kuitara twariko Ngai enda gucokeria heze ndongo yeah welcome Ngai ni akwa kwa muthuri mwega mwega muthuri mwega no ni ndauga korwo ni matua makwa ni ndingienda gucoka moko-ini ma muthuri ucio no ndikwenda gwikira mihaka yakwa tondu Ngai ndiwe matua makwa na ndiwe kiria giatumite Ngai andware kwi muthuri ucio riu ri ni uria Ngai arienda nani ndi moko-ini make na ndikana gake ni ahuthire uria kuna thank you very much ni twakenda muno niwe guka utucerera na ni twacia maundu maingi muno na twahutia maundu maingi muno na tukona giathi kingi kugu ndagwita kana Bible tubatwatha kametha kangi we peruse the Bible yes kinya muthenya ucio ngiri twake juicy thank you so much ndagwita hindingi yeah thank you ukigeithanie ndakena ndagicokia ngatho Ngai twamurathime geithania wakinya safarira yuma umiriria show twakirikia kinya muthenya ucio ngi bye bye we out